Rũthingo-inĩ wa Imagine. kũhoyana. Ngwĩciria nĩ hinya mena Arabu nona rĩu atumia na mwĩhumbĩre wao na gĩconoko. Marũndanage. Ĩ, nginya atĩ ku no imagine rĩu gĩcanjama Ngwĩciria kĩu. nĩ makoretwo makĩigua kiugo ũrĩa ũrĩ nũnda gũkũ. Nĩ we ũkĩrĩ na mũbuto na ndĩ na mũbuto, ta rĩu niĩ nũndano yakwa nawe gĩkũyũ kamiri. Rĩu reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Taifa. Nĩ ndindaga ngĩkwĩra njama, nĩ ngwĩraga atumia matirathiĩ wega aya. No rĩu acio tondũ nĩ andũ mahetwo ũigĩrĩrĩki, mbica ĩyo nĩ njũru mũno. Mũno makĩria. Ĩĩ, na tũkũ no rĩu tondũ nĩ ciama ikĩmĩheaga tigiti na nĩ tũraiguire ũngĩ akiuga we aheagwo tigiti nĩ mũndũ ũmwe rĩ, what do you expect? Ĩĩ, nĩ ma. Ĩ, na akiuga rĩu ona ndarabatara kura rĩ, angĩkorwo twĩ na county assembly igĩrĩ Nyamira na bũrũri no mũkenu rĩ, nĩkĩ kĩngĩ bũrũri wa Kenya twetereire kuona rĩu? Ona tigana na icio, rekei tũingĩre kwa IEBC. Rĩu kũratuĩka nĩ kũrĩ na maswali tele, ciũria nĩ ciĩyumĩrĩtie. Gwathire atĩa gũgĩtuĩka atĩ list ĩrĩa yandĩkithĩtio na ĩgacabithio nĩrĩa yonirwo nĩ akenya rĩu ĩratuĩka atĩ nĩ yongereirwo marĩtwa matandatũ, nĩ tondũ rĩu arĩa marĩ mahũngwo maũri arĩa kana mathũrimwo marĩ 105, na gatagatĩ kao rĩu gũgatuĩka atĩ aya atandatũ na to andũ o ũguo, nĩ andũ mekũmenyeka, magatuĩka marĩtwa mao nĩ mongereirwo. Nĩ tondũ tũgũcikora ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ke twambe tũtige gũcitenderia mũno, tũingĩre kũrĩa kwa dondoo nĩ tondũ wa mathaa. Na njĩra nguhĩ tũkore rũgano rwa afokea rafikie akidai alimzimia nyota ya kuwahi dadake mrembo. Mũndũrũme ũmwe nĩ anegenetie mũrata wake nĩ tondũ atĩ nĩ amũhoreirie njata ya kwarĩria mũirĩtu kana mwarĩ wa nyina. Kwĩrĩkanaga atĩ ũthaka wake nĩ ũramũgucagĩrĩria na njĩra nene mũno. Amwĩrire, "We kira rĩu rĩ, angĩkorwo ndũngĩhota nginya kũnjarĩria kwĩ mwarĩ wa nyũkwa nĩ wahoreirie njata yakwa rĩ, we wĩ mũndũ namba cigana?" Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Waremwo nĩ kwĩyarĩrĩria rĩ, tigana naniĩ." Mzee aliya mke na wanawe sasa ni wezi wa mali yake. Mũndũrũme ũmwe nĩ aguthũkĩte igoti-inĩ na akera igoti mũtumia wake na ciana ciake matirathiĩ wega nĩ tondũ makoretwo makĩendia indo ciake magĩtanya atĩ nĩ egũkua. Arauga athũkũmire indo ciake na ruo rũingĩ mũno, na rĩu andũ arĩa mũtumia ũrĩa ahikĩtie no kũmũiya amũiyaga ũtukũ na mũthenya. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Ĩkuga atĩ Central Bank of Kenya, bengi nene gũkũ Kenya, nĩ ĩkoretwo ningĩ ĩtinatinĩtie marĩhi ma njoherera kũrĩ andũ arĩa makoragwo magĩkomba. Rĩu maheretie gĩcunjĩ gĩa 0.75 na magakinyia ngombo harĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ gũkorwo magũithĩtie marĩhi ma njoherera kũrĩ andũ arĩa makoragwo magĩkomba ngombo. Ndakora ũhoro ũcio ũtambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ka mbere. Naguo bũrũri wa Amerika nĩ ũkoretwo ũmũrĩkĩte bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wa taito iria kũrerĩkana nĩ taito feki. Icio ci hau karatathi-inĩ ka mbere ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Hiũke nginya kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK, na wathiĩ rũrenda-inĩ rwa CBK, mũthikĩrĩria, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca. Dola ĩracenjania na ciringi 129.5, sterling pound ciringi 165, nĩ ĩrambatĩrire, euro ĩrĩ ciringi 142. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo na twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation. Kũrerĩkana ũhoro wĩgiĩ puzzle of six names added to IEBC shortlist. Mũhĩa. Ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere ũngĩhumbũria ho nĩ ũgũkora ũhoro wĩgiĩ kĩrigana. Nĩ ndaigua nyoka bia gweta, na by the way onaniĩ nĩ ndarigirwo tondũ ngĩthoma mohoro megiĩ kwambĩrĩria gũthũrimwo kwa andũ a IEBC kwarĩ na marĩtwa 105, na nĩ kamĩtĩ ĩno ya mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Nelson Makanda yacabithĩtie nĩ andũ 105 maikĩtie ihoya harĩ andũ makĩria ma ngiri nyingĩ arĩa mahoete ihoya, makĩhĩtũkia andũ 105. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrambĩrĩirie wĩra wa gũthũrima andũ acio, no rĩu ningĩ list ĩracenjia. Handũ ha andũ 105 maroka andũ 111. Kĩũria rĩ, andũ aya angĩ atandatũ rĩ, moimire kũ? Mahoire wĩra rĩ? Matiarĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa mahĩtũkirio kana shortlisting, na metirwo atĩa gũka interview? Tondũ interview-inĩ yarĩ mũtaratara, IEBC nĩ yanĩrĩra mĩeke ya mawĩra, andũ mahoe mĩeke ya mawĩra, kamĩtĩ ĩno ĩcoke ĩthiĩ ikare thĩ ĩthũrime CV na ũkinyanĩru ũcio ũngĩ, ĩcoke yuge rĩu tuoka na andũ 105. Aya angĩ atano rĩ, kana atandatũ, moimire kũ? Arĩa marĩtwa mao magegetie andũ, hena mũndũ ũretwo Hassan Nur Hassan, arĩ CAS. Na arĩ hĩndĩ ĩmwe abitha wa wathani wa matũra, nĩ namba ĩmwe harĩ arĩa matarĩ itari-inĩ rĩa arĩa megũthũrimwo. Harĩ na Jibril Maalim Mohamed, harĩ na Michael Ben Ole Oliewo, harĩ na Charles Kipyegon Mutai na Stephen Kibet Ng'eno hamwe na Joel Mwita Daniel. Kamĩtĩ ĩno ya wamũrani ĩgĩtongorio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Nelson Makanda nĩ ĩrigĩtwo nĩ ũrĩa ĩgũcokia ciũria, na rĩu nĩ kũrĩ na ũhoro ũreyumĩria. Ĩ hihi kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkũhe a Kenya makamishina a IEBC marĩ na mwerekera mwega arĩa makathurithania ithurano cia mwaka wa 2027? Kũrĩ na ciũria ciambĩrĩirie kũũrio, tondũ harĩ ithabu rĩa mbere andũ arĩa morĩtie wĩra marĩ 1,356, magĩcoka magĩthũngũrũrwo ta ũrĩa Gĩkunga wa Kariũki oigaga, gũkĩcabithio ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ta ĩno tũnyitĩte ũmũthĩ tarĩki 6 mweri-inĩ wa gatatũ, marĩtwa marĩa marĩ ngathĩti-inĩ marĩ 105. No rĩu kamĩtĩ ĩno ya wamũrani yathiĩ yaikara thĩ ĩkĩrehe andũ 6 kũhetũkĩra mũrango wa thutha. To gũkorwo andũ aya 6 nĩo mekũheo wĩra, na mũmenye IEBC ĩkĩheana wĩra kũrĩ makamishina 6 na chairman ũmwe. Harĩ arĩa methaga gĩturwa gĩa chairman, kamĩtĩ ĩno yakorirwo ĩgĩthuthuria kana gũthũrima ũkinyanĩru wa andũ 11, ĩkarehe rĩtwa rĩmwe. Harĩ andũ aya rĩu 111, ĩkarehera mũtongoria wa bũrũri marĩtwa 6. Kwaya gũkorwo hihi maya 6 marehirwo kũhetũkĩra mũrango wa thutha nĩmo mũtongoria wa bũrũri akanengerwo acabithie mamũrwo gũtuĩka makamishina a IEBC. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Mutula Kilonzo Junior, nĩ wakiri na gavana wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Makueni, araiga ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ ũcenjetie mwerekera wa kĩũteti, hagakinya handũ kĩama kĩarĩa kĩrathana kĩa UDA gĩkaruta wĩra na kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa ODM, nĩ kũronania maũndũ maya gũkorwo marekĩrwo rungu rwa metha, na nĩ kũrabatarania kamĩtĩ ĩno ya Makanda ĩkorwo ĩgĩkĩhithũria ũhoro ũyũ. Na Stephen Kalonzo Musyoka nĩ erĩga kwaria na akiuga nĩ andĩkĩra mũgathe William Ruto na mheshimiwa Raila Odinga, akiuga nĩ mekwenda maikare thĩ maranĩrie. Atongoria arĩa marĩ mwena ũcio wa mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka na mheshimiwa Martha Karua na mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa nĩ marĩkĩtie kuonania nganja ciao, makiuga kũrĩ na maũndũ matarathiĩ wega harĩ wamũrani wa makamishina aya a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Na kamĩtĩ ĩno ĩgĩũka wĩra ĩgakorwo ĩrĩ na kĩbarũa, tondũ kũrĩa Unguja mũmbunge wĩtagwo Opiyo Wandayi nĩ amũrirwo gũtuĩka minister kũrĩ gĩturwa kĩu kĩrĩ ũtheri. Kũrĩa mbere ya rũgongo mheshimiwa Geoffrey Ruku nĩ arĩgĩrĩirwo gũkorwo gĩturwa gĩake gĩkĩanĩrĩrwo ũtheri wona aheo wĩra gũtuĩka minister wa ũtungata wa mũingĩ. Ona kũrĩa kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũrĩ mũmbunge wĩtagwo Hassan Kulo wahurũkire o mweri wa gatatũ mwaka wa 2023 kũrĩa Magarini, nake mheshimiwa wakuo nĩ ahagũrirwo nĩ igoti, na kũrĩ na wondi ngũrani IEBC ĩno ĩgũka ĩgũkorwo ĩgĩgĩthurithania. Icio nĩ ndamba kũiga thĩ, tũgũcoka karatathi-inĩ ga kerĩ. Ruto arathiĩ o akiugaga nĩ andĩkĩte arutani 57,000, no nayo TSC yorio ĩroiga atĩa, Nyokabi? Ĩyo na nĩyo ene ũhoro, nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte mbũritatha rĩrĩa guoka nĩ wandĩkĩni wa arutani. Rĩu kũratuĩka mena kana ũnyihu wa arutani 98,000. Rĩu kũratuĩka kũringana na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Nancy Macharia, atarĩirie na akauga atĩ gwata itũmi kĩnene mũno kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo na ũnyihu ũyũ nĩ tondũ wa bajeti yao gũkorwo ĩtegũkinyanĩra. Rĩu mũthenya wa ira nĩ kũragĩtuĩka atĩ commission nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtarĩrio atĩ gwata nĩ tondũ wa kĩrathi kĩrĩa tũgũkorwo rĩu kwanja tũkĩingĩra mwaka tũthiĩte, ithuĩ nĩ tũgũkorwo na thĩna makĩria. Ona nĩ kũratarĩrio atĩ nĩ kũrĩ na arutani arĩa marathomithia kana irathi nyingĩ makĩria, na ũgagĩtuĩka atĩ ona no gũkĩrĩ na arutani arĩa kũratuĩka atĩ tũtarĩ nao, gwata ũhoro wa nyĩmbo, ũhoro wa ati. Nĩ matarĩrie na makauga atĩ rĩu ona ma university nĩ morĩtio metĩkĩre gwambia gũthomithia, na akorwo kwĩna arutani arĩa magĩthomeire maũndũ macio makorwo makĩyumĩria. No kayũma nĩ atĩ tũtirĩ na arutani makĩria ya 98,000. O rĩrĩ tũrauga gĩthomo gitũ nĩ kĩrathiĩ na mbere wega. Kũrĩa Mombatha nĩ kũrĩ nyũmba ĩrambirie gũtonyerera mũthenya wa ira, nĩ ĩrathanirwo ĩkorwo nĩ yakĩmomorwo nĩgetha gũkorwo ĩgĩthaitĩra kana gũkorwo tũkĩgitĩra mĩoyo ya Akenya. No rĩu iria ingĩ ikĩrĩ karatathi-inĩ gaka ga gatatũ nĩ arĩ na ici cia macindano ma Arĩa makoretwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, no nĩ gũkĩrĩ na thukuru ũmwe ũrĩa ũronanirie mathĩna marĩa Akenya makoretwo makĩgerera rĩrĩa mathiĩ kũrĩa mabũrũri ma Kĩarabu, rĩrĩa mathiĩ gũtuĩka ngombo. Rĩu kũratuĩka atĩ rĩu ĩrakorwo ĩkĩonanio na ta ithako, na gũgatuĩka atĩ nĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũgeragĩra rĩrĩa twatũma ciana citũ kũrĩa mwena wa Saudi Arabia. Iria ingĩ cia kĩanda nĩ cia bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩreyumĩrĩtie mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo yagĩte na ĩrethirwo nginya na ndege mathiĩte kũrĩa Tsavo gũkena kwĩyonera nyamũ, na magatuĩka atĩ nĩ moreire kũu mũtitũ, ũndũ ũratũmire maikare mathaa 24 na marethwo mũno rĩrĩa maratonyete nĩgetha tu mathi magakene atĩ no metererwo maumĩre, matiaumĩrire, na nĩguo kũracokire gũtuĩka kũmenyeka atĩ nĩ makwamire thutha wa ngari yao gũtuĩka atĩ nĩ yathũkire, na nĩguo maracokire gũteithĩrĩrio na gwethwo na kuoneka me Ĩĩ, no nyoka biũ ũkĩhumbũria hau ũkĩhumbĩkaga rĩ, kwĩ mwanake wĩtagwo Brian Odhiambo wanyitirwo nĩ thigari o ici cia ngĩmu irahonokirie aya na matirĩ maria Akenya nenda-inĩ rĩrĩa andũ acio a ngĩmu maraugire nĩ mamahonokia rĩ, maroririe o nĩ rangi wa gĩkonde mũroraga. Ĩĩ, tondũ Brian rĩ ena mĩeri ĩĩ Na ndethagwo ti atĩ nĩ ũcio kũrorĩte Brian Nĩ arĩ kũnyitwo. moko-inĩ mao. Haya. Tũthiĩ nĩ tondũ wa mũsaudi na igana kwa igana mũturi rĩu kũrerĩkana atĩ nĩ ihinda rĩake onake rĩa kũrĩhĩrio. Maabitha ake a ũrangĩri nĩ marakorirwo makĩeherio, no Murkomen orio araugire ndamenyete ũhoro ũcio, ona mũndũ ũgwĩtwo Kanja arauga onake ndoĩ. Nĩ mahinda marĩa tugaga macokete ma nduma kũrĩa ũteti-inĩ kuma tarĩki 7 Jumatatũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ watinirio moko, kiumia mũnini ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agĩtharĩkĩrwo, nakuo kũrĩa mwena wa Nyandarũa Kĩmani wa Ichung'wa agĩkana agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno. Nĩ maũndũ makoretwo makĩmũrĩkwo o rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Andũ 6 nĩ makuĩte, nĩ kumĩrĩte mũrimũ wa korera kũrĩa Migori, Nairobi oro ũndũ ũmwe na Gĩthumo. Ndĩrathiĩ thiĩte ũguo nĩgetha hurũkĩre karatathi-inĩ ga 15. Ndakora andũ atatũ, o mũndũ ena microphone yake. President ena microphone, agacoka agekĩra mũgucũki nĩ gũikia araikia ihiga kũrĩ Rigathi wa Gachagua, nake Rigathi wa Gachagua akamũcokeria, nake Mũturi akamũcokeria. Ĩretwo right of reply, kana nĩ gũcokanĩria andũ aya maracokanĩria, o mũndũ aruta maũndũ maya agacokerio maũndũ make. Na maracokanĩria na gakero. Ĩĩ. Ĩĩ, ngathĩti ya The Standard nĩ ndona ĩna ũhoro mũritũ mũno, nyokabi wa andũ maretwo mĩkora ya thingira. Ĩ kũratuĩka aya erĩ arĩa mbica ciao cia karatathi-inĩ ka mbere, mũndũ ũgwĩtwo Dennis Tumbi ũrĩa wambatire kuma broga, rĩu kũratuĩka mena mũruna wake ũgwĩtwo Faruk Kibet nĩ makoretwo rĩu marĩ na hinya mũingĩ mũno, atĩ na nĩ manyitagĩrwo na makagitĩrwo mũno nĩ president, na gũgatuĩka atĩ rĩu kana nĩo hihi makoragwo manyitĩrĩire president na kũmũgitĩra mũno. No nĩ kũragĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Faruk ũrĩa nĩ mũteithĩrĩria wake, nake Dennis Itumbi kũragĩtuĩka atĩ we akoretwo arĩ mũtaramu gwata wa maũndũ ma kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, no nĩ matuĩkĩte atĩ rĩu o kũrĩa guothe president arathiĩ ndũkamaga, nĩo makoragwo makĩmenya atĩ ona nginyagia ũrĩa makoragwo makĩhũra gĩthũri nĩ gũkwĩra ũhoro wa ũrata wao na president. Kũratuĩka atĩ rĩrĩa wamona kana ona president makoragwo o handũ hau ũguo. Ta rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ Itumbĩ we ti mũndũ mũnini ta ũrĩa ithuĩ twĩciragia, nĩ tondũ ndũmĩrĩri ciothe iria ikoragwo igĩthomwo nĩ andũ megwĩtwo cabinet secretaries, ona iria irekagĩrĩrio atĩ ona ta ĩrĩa ĩrathometwo nĩ DCI rĩ, ĩgĩmaine na nditimũrano ĩrĩa yaka kũrĩa mwĩkĩndĩ ya Rigathĩ rĩ, atĩ nĩ Itumbĩ wandĩkĩte. Na kũratuĩka atĩrĩ atarĩire atĩ hĩndĩ twĩrĩga kũgĩa na mũcemanio wa president ndamũria ciũria rĩ, niĩ ndonire oya thimũ anga akĩandĩkĩra Itumbĩ o hau hau, tũtiamenyire Itumbĩ auma kũ, Auma no nakũ. akĩũka na akĩoneka hau. Mũndũ ũgwĩtwo Faruk nake nĩ kũratarĩrio atĩ we nĩ mũndũ mũteithĩrĩria wa president, no rĩu ona Akenya nĩ mamũbatithĩtie atĩ nĩ mũ president mũteithĩrĩria, no ti PA wa mũndũ ũgwĩtwo President Ruto. Na akauga atĩ rĩrĩa nderire Kibet niĩ ndikũkorwo ngĩenda ũhoro wa ungumania obici-inĩ gwakwa, na niĩ nĩ ndakorirwo ngiuga nĩ ngũthiĩ ona gwĩ president obici nĩgetha ndĩmũnengere ndũmĩrĩri ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo president kũratuĩka ndarĩ makinya oire Faruk mũndũ kana mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ nĩ arakorirwo mũno agĩteta nĩ tondũ wa ũrĩa ona mahandũragwo nĩ Faruk. Atĩ Faruku athiaga nĩguo mũndũ one Rigathĩ rĩ. Agetia. Agetia. Agetia mbeca. Rigathi athiera munene amwĩrire atĩrĩrĩ, tigana na Faruk, Yes. tũthinikite nake mũno tũgĩetha thirikari ĩno, reke yethere gũkũ kĩrĩ atĩ Reke arĩe kĩndũ ngathĩti kĩrĩa yandĩkĩte ararĩa. He kiugo yahũthĩra kiugo kĩauga atĩrĩrĩ, atĩ Ruto egwatagĩrĩra andũ acio Faruk na Dennis Itumbĩ ta ngũha, kana hihi nĩo makoragwo mamwĩgwatĩrĩire ta ngũha, maretwo busy bodies. Ĩĩ. Ĩĩ, harĩa mũnene arĩ me hau Aha. na me hau ndũngĩmũhutia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda gũ celebrate ndereba na ikanga rĩa ngari ĩtagwo Audiophile kuma kũrĩa mwena wa Rũngai. Nĩ merĩgĩte gũteithia mũtumia wĩtagwo Nekesa, arwarire ngari-inĩ ĩyo na Nekesa makĩmũtwara nginya thibitarĩ na nĩ mahonokirie muoyo wake. Ciĩ karatathi-inĩ ga gatatũ. Karatathi ga gatano nĩ gũtũtarĩria twĩna ũnyihu wa arutani 98,281, na kũrerĩkana atĩ ihinda no rĩo tũrĩ narĩo kũmenya kana William Ruto nĩ egũkorwo akĩambata kĩrĩma-inĩ. Ndeto cia kĩeha kuma kũrĩa mwena wa Naivasha maĩ mahiũ thutha wa bamĩrĩ ya andũ atandatũ gũkorwo mathikĩtwo mũthenya wa ira, kũrerĩkana nĩ gĩthĩna kĩũru mũno. Rigathi wa Gachagua, former deputy president, nĩ araririe na andũ acio arĩa marathiĩte mathiko kũu. Rĩrahinga ngathĩti ĩyo nĩ tondũ wa Mũsaudi na igana Right. ko igana nĩ thinacara na ndagĩka 52. Tũthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ mũgambo wa mũrĩmi na tũgĩcokereria tũke tũgĩkũheaga ciĩgiĩ mbeca thaa 1 tigarĩtie ndagĩka 8. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CAC Insurance Group. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana o ndirama, tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa tũrendaga gathiĩ direct, tondũ rĩrĩa gatwarwo thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Issue ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no issue ya thoko, na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩhwo kuma 150 mĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya ĩngĩmunya, hatirĩ mũndũ ũtangĩenda kũrĩma kahũa. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa.